O mwaka namba nene ya andũ ethĩ nĩ mararĩkia na kũhumbwo thũmbĩ cia gĩthomo na thũmbĩ itiganĩte, na ũguo magakorwo makĩongerera ithabu rĩa aingĩ arĩa mokagĩra o kĩroko gwetha mawĩra. Opportunities ciĩkuo no rĩu cicagũrĩirwo andũ arĩa nini nĩgetha marĩhwo mbeca nyingĩ na gũkorwo gũtirĩ na labor nene. So nĩ ingĩhoya thirikari itũ ya Kenya mwaka ũyũ wa 2020 marore youth itũ. Ndiramenya tũrĩ aingĩ na opportunities nacio cikanyiha, no nĩ ingĩhoya thirikari itũ ya Kenya yongerere opportunities nĩ ũndũ wa youth ta ithuĩ. Tũtikanekore hatĩka-inĩ na tũtikanekore mathĩna-inĩ. Wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na rĩera rĩtakinyanĩrĩte rĩa kũhũra biacara rĩgĩtũma amwe a Kenya kumagara gũthiĩ nja ya bũrũri kwĩyethera ũboco. Number one, kwĩna andũ arĩa marĩkia cukuru na moka maka join still the unemployed youth gũkũ bũrũri-inĩ, alafu gakorwo biacara nyingĩ nĩ ikoretwo igĩthiĩ thĩ. Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa arĩa mareyendera gũthiĩ kwandĩkwo mawĩra nja, thirikari nayo ĩkĩũrio gũthũrima kambuni iria ciandĩkithagia na gũthomithania kothi iria ciegemaine na mawĩra marĩa marathiĩ kũrutwo. Nĩguo Kenya nĩ ũkũheo marũa ma gũtrain kana marũa ma gũtwara andũ na njarĩ, nĩ wĩkagwo vetting nĩ I think 7 government bodies nĩgetha ma make sure nĩ wĩna mĩtaratara na mĩikarĩre ĩrĩa yagĩrĩire mbere ya gũtwara mũndũ na nja. Magana ma airĩtu arĩa manageria kwanjia na kũruta mawĩra mao no makaremwo makĩnyitithania na kambuni ici marĩ na mwĩhoko atĩ matigũtũngana na mathĩna marĩa manakorwo magĩtũnganwo namo nĩ aruna ao arĩa manathiĩ kũruta wĩra makĩria mabũrũri-inĩ ma Arabu. Ona rĩrĩa twathiĩ tũtirĩ na moritũ atĩ kana maũndũ mothe mena nganja, kwoguo no tũrie thirikari itũ ĩnyitanĩre na ithuĩ na ĩnyitanĩre na mabũrũri ma nanja nĩgetha gũtũteithia na gũtũhe mĩeke ya wĩra. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩiguithanĩtie na thirikari cia mabũrũri mangĩ nĩguo Akenya arĩa mangĩandĩkwo mawĩra mabũrũri-inĩ mau magakorwo makĩgitĩrwo na ihoto ciao kũrorwo. Thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre oro ũndũ ũmwe na namba nene ya arĩa matarĩ mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ĩthiĩte na mbere ĩkĩongererekaga nĩyo ĩtũmĩte Akenya aingĩ gũthiĩ gwetha mĩeremano nja ya bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.